Nuna siendete nguruwe. Quantify trauma na bia. Nuna siendete nguruwe ciana itiraria. Yes. Wepenyerere. Tondu ramenya thiku ici no muraikarania. Titao kwanyu gicagi. Aca. Ati okona ni ngui icio cikoci ona ihingagirwo. Umeonaga yukaga kuria kwanyu hwaini nja. Kana ugakora ati yahingurirwo yukaga kwanyu ni waina na cianyu. Yes. Riu ti uguo. Umaga njoka miona. Andu maikaraga uguo no konaga nginya gate ni yo yenyewe. Ndengirite thitima. Yes. Ehingire. Ndomoe. Okugwa iwa ati kugwe mundu witagwo Julius. Kana nona ngari yake yaingira. Nona yatonya. Na kauma. No korwe na nyau ya 300,000. Nyau. Cokereo ni mibi yaku. Ngui ituraga ciethwaga thuya. Icio cia miria. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Yes, so when the money is coming from the other side of the stick. Yes. Yeah, inakuanga poa. Nasikia huyo anamsupport, anamsimamia paka unasema hii ni kama ungomai. Unashangaa kwa nini ananipenda hivi? Hata ukiambia mama yako, hata mama yako anakuambia haki ya Mungu. Hapo usiachilie. Ni ungoma kweli. Kama anafanya hizo vitu zote usiachilie. Ni ungo huyo nai. Ni ungo mamwa. Ni ungo mamwa. Atawa dito nkarishi. Aigaga ati madamu akimira ni haru ni muharu. Athiaga buvegi. Atiri udoge. Akaruta bia. Kamurera kamanje. Agacoka akaingira akamwikira shopping ya gwake. Ukiuria muhiki wake riu akwiraga ahikita acio matigarite Lang'ata cemetery. Kuu ni kwa mangioneka. Na kaburi ciao ni ciamerereirwo. Kaburi ciao ona ni mererere. Niguo makwiraga. It is almost close to some truth. No, whatever we have. Ne ngudi nyomu aria tukoragwo nao mugiranika. Ya kwamukira. Ameme tuko miuru muno by the way. And he's only the man who can win that. Yes. Win ko win ate kumutigithia tora mwana atigithagio runyondo. You can imagine tare utuge for example ni mwaria na muiretu. Ni mwagia na kindu gitagwo date. A date. Yes. You as a man. Si ndio? Na amwira atiriri ni nguka gukuona gukuoya nigetha riu mugithie. For example aikaraga ka vesti we na we Rwesambu. Tondu ma boys maingi maikaraga Rwesambu. Nditiguo we ikaraga ki Kahawa vesti. Wake muria riu ri ta ko we ka vesti na ngwenda tuthie na kuma bypass ri sinaweza kuja tu nikikupika. Nditiguo no ana ndibe ni wega tondu no ko ringi mundu mwagicemanĩtie rimwe andu macemanagia ringi mbai-ini kana kuria mwatunganire kana event-ini mugicenjania namba mukoretwo mugichat. Exactly. And now it is time, yes, to meet again. Na mwaikorwo ni mwaritie maundu maya muno riu gakimwira atiriri ati ndiguka gwika atia gukuoya nditiguo tugithie we mathaa ma thaa 8 tondu niguo mukurikanĩire ri wakihura ngari mwakinoka mwira twike atia nituthie kaumbe kana umanjike atia njuke ngikuoyaga njirira niha agagikwirira kana agaikia nyamu itagwo ki pini nigetha uthio ike atia umwoe rwanyita we wakirikia kurandi hau ri no kamuona ni we uria ukamuhurira hatire ngari ingi akuria atiriri kwani uko wapi ukamwira atia we ndio mimi kwa hii KEL ukaigua kuria atiri Ngai hiyo Alikira Ngai yakurathimire rekere pro box kana kawanteni waruteni rekera Ngai yakurathi Ngai hiyo kana kabenta kana gacienta kana Ngai yakurathimire kana tu twitagwo kiria na no ugerete tondu mwana kenaga kari kauri. Of course that's a good try. Na wathie kuya mundu thiaga maguru. Yes. We etereire uke umwe ti gukwira kwira ati tucemanie hau kana ati ndi gupaki ndira paki ndari ngari we ona ndo ciumaga ati ona ciendagio kundu aikara ngoroba ya gatandatu tiri gucuka aragwitira Ngai tondu ni ona ngari ira oka kumbafu ngari etagwo auris ona Rekwa ya tutu turetwa kandu
Tũnyamũ tũngĩ tũkĩte we. Ona hege etagwo hacũra. Gakari. Ndĩrakona ĩni. Gakoragwo kandĩkĩtwo haha mbere hacũra. Twĩkuo. Tũingĩ by the way. Rĩu tũkari tũtũ tũnini. Juu nĩ kujijenga unajijenga. Nĩ hingo ũrambĩrĩria mũtũrĩre. Ũrambĩrĩria life. Na ũkĩambĩrĩria life ona ko wambĩrĩirie na Vitz kana ngari ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo rĩ. Nĩyo wĩnayo rĩ. Ithe tiguo. I try to think kana noti. Matitambũraga nginya noti. Aca. Noti moe atĩ ndoria mũthoni. Nĩ ngari ya thĩ. Moe icio nĩ ngari cia tegithi ici cia kĩrĩa cia online. Cia Uber. Ũguo nĩguo moe. Koguo arĩgũra kuja kũnichukua na ngari ya. Aroria rĩu na ndagagwĩtĩra Ngai. Me matharaũ moru. Na we magũrũ agwetereire magũrũ no ko nĩ mwĩra ume hau no athire na nduthi ta imagine no nĩ tondũ wa agwĩta na perception yake nĩ atĩ kĩrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩtwarithia. Yes na kwao ũbataire atĩ ngari ĩrĩa nini ũbataire gũtwarithia nĩ ici ciĩtagwo Forester Subaru na kwao gũtirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nao wĩ ngari hakuhĩ kwao family yao kuma guka wao ũkĩte ũguo na mũtaranda ũcio kwao gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya license tondũ arĩa license atwarithie gũtirĩ na nĩ amaithikiri kĩmwana kĩa mama wao nĩkĩo tũgĩkorwo na nĩ aragwĩtĩra Ngai nĩ kuona ngari atĩ woka kũmuoya nayo mũgĩthiĩ out woka kũmuoya na ngari msembagani so sometimes me matharaũ matakoragwo me mega me matharaũ tondũ rĩu mwanake ũcio ũnjĩre kumagia hau rĩ tarĩu ona kona ũkĩrĩ no ũcoke no muoe mũndũ ũcio tarĩu let me take for put it this way tarĩu twaria ũhoro wa mabiũ rĩ ndiĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngari ĩngĩ tiga rori nĩ kũrĩ andũ onokorwo acio rĩu nao nĩ athuri mũthoni gũtirĩ mwanake ũtwarithagia rori yake namba nene mwanake ndũngĩhota kũgũra rori ũtagũrĩte ngari nini namba nene nĩ athuri athuri matirĩ ngari ĩngĩ nĩ rori ĩyo na nĩo manyuaga nayo kamĩkora mĩcapakĩte harĩa hanjirongo na arenda gũtwara auti nayo nĩ rĩ nginya kahiga karĩa hingagĩrwo ya pangwo ndĩkae gũtirũka nĩ wanyuaga nayo na tondũ mũkĩendanire rĩ egũkũgĩra nakĩ kana kũinũkio kũinũkĩra mũrĩinũka thaa thita rĩ mũrĩinũka thaa thita githĩ ti wambe kĩrori kĩu ũinũkio gathiĩ ũkĩigagwo nĩ tata nĩ tata ũrathiĩ agĩkũigaga nake akĩinũkaga mũthuri ũcio ona nĩ makuaga mũndũ na kĩrĩa gĩa kĩrĩa exhauster yesterday's meal on wheel ngũria atĩrĩrĩ we mũhĩndĩ exhauster nĩ arĩ ngari ĩngĩ aca koguo angĩtua gũkũinũkia angĩkũinũkia nake exhauster ti exhauster gũkũinũkia nayo inakuanga safi unajua tukimalizia kazi nĩ gũkũ mbere inashagwa vizuri so gũkũ mbere ona no ĩrwo waingĩra wĩkĩre mask madam na kuna hii tunavanga sasa tukiendesha hii unajua hii kazi yetu nayo unajua nayo mahali mtu anafanya kazi lazima mahali pesa inapatikana hatuchezagi na hiyo kitu na ujue tumekunywa ya hiyo ujue tumekunywa ya nini ya hiyo nĩ mweke atĩ anagithe ti ũinũkio na tondũ rĩu erĩ akwĩrire ndĩ hana halafu nawe wathiĩ na ndũgũkĩonete kana kũringana na ũrĩa mũchatĩre gũtirĩ handũ mũrĩ morani ũhoro wa ngari ĩrĩa twarithagia aigua angĩgua ndũkũmũinũkia nayo rĩ agĩakiumia gĩethe taxi githĩ ti ethe tegithi athiĩ na mekuo no megwĩtĩkĩra no kuona akĩhaimba kĩrori kĩu nyonaga niĩ ta maciarĩtwo marĩ arũme Ngai akĩmagarũrĩra iũndũ ũkũmuona akĩhaimba ũhoro wa gwĩtĩkĩra kĩrĩa kĩoneka athiĩ andũropo harĩa kamae harĩa wakiri akomborete kwa hakiri andũropo hau kamae ugage ati akamũingĩria akamũrĩa hii barabara kuna mahali kuna kitu kama junction sababu ya kutan ĩrĩu aramũrĩ exhauster ndio ndũngĩtani tarĩ titaka sasa no you see
You accept. Yes. Tondu riu ri we mwitekeri. We mwitekeri. No gutingituika ati ni ndoka tutire tuonana ringi kuma hindi yo. Wambirie kunisetera standard. Wambie kunjiraga ati unjitagire Ngai ni undu wa ngari ira ndi nayo. Ira ndoka gukuoya nayo. Urendaga thie naki? We ni nini? Ama wewe kwa nini hauna hiyo unataka mimi nikuje nayo? Hauna. Unaishi 60 furo. Ko ni ko ikara tondu ku ciera ithi. Ground na fasti. Ciegoro. Ako igoro guko na vacancy nyingi. Ko igoro ciera ithi ko ikaraga. Hapana. Andoka ukoya na niza note na note wa note. Ukajitera Ngai. Ngai. Kana vani kago. Yes. Ni ondoka nayo. KAG. Kega ndigathondekete wega na ndigekitegia tumatawa to haria thi tukara. Alafu. Akaruimbo. Kena nginya uva boot. Let me tell you. Ukiona mundu mugima fiu. Ta muthonire uyu wa wanja wi haha. Wanyita. Yes. Agigwitikira na agetikira muthie nake out. It is either ndari mundu wanyita. Yes. Kana ni ari mundu no mundu ucio ri we ni umukirite wanyita ni wikite atia ni umukirite that's the only reason. Yes. Hatiri undu ungi mundu wina mundu stable angikwira uthio kamuwe acoke agwitire Ngai Aiko wakigera na Mercedes mugetinda mukideti ki. Utigedeti. Ndauru kana B14 ati aragwita na uthi ara B14. Ona kegwo gucoka nyumba no ni aragwitira Ngai na akaingira. Ala bora thia gathie getia Joy. Johira Mercedes magana matatu. Gwitira Ngai na akaingira. Ndare kinya bia cia via. Ndari. Na no aragwitira Ngai. Maundu mangi ni kwenyia tondu na mundu agikwira ni akwenda na akwira muikarire nduthiri. Ndui ni maono. Yes. Kurigana na maundu maria mundu ucio arakwira ri. No one mundu ucio kana mwina feature nake kana mutire. Ti akiria we unite. Tondu gutire mundu aciarirwo. Arikia guciarwo akinengerwo license. Asa. Ya ngari kana akingerio nyamwira itagwo e-teams ati ndiagia ngari. Asa. Andu aingi aria me Nairobi ino mathiete maguru makambata mundu akagura gakari ka mbere agoka ngari ingi o ambatete atia oguo o athiete oguo kahora na ona andu aingi matiamba kugura ni hinya ukore mundu ati ngari ya mbere ambire kugura ngari njeru ona ukigwa kaingi na kaingi mundu atwarithia V8 ekwira ngari yake ya mbere yari wici. Yes. Na TV njeru ndamigurite kwa mundu ngiri 400 ukamuria wici ati agikwenderia wici yaku amatumbe nayo na ndiare na mbia ciothe kwanza ndamurihire nuthu ati anyendeirie aguraga kanta ni akuaga matumbe nayo aigu akwira ndamithambirie muruki ucio miaka 4 aiya waikaria nayo miaka 4 ndamithambirie muruki ucio miaka 4 uthambia wa matumbe maria makwirire ku aria marenda guka kuhora V8 muthenya wa mbere na ni anake twina wa ndege orario horo wa kire tumenye twina wa ndege twina wa ndege ukimenyerere ukiarie ndugakiarie muno Ninge ni bara ninge makiria. Yes. What are you? Erenda ngwe stress. Gijara mwera menya ri ura unjorota gati ura ri umuthi menya nduritie marundetie inya kwi muthe. Kuria kwi hawa. Yes. Ndoke njorota gwe rutire ku njorota. Kamenya ni gwathuka. Gwathuka. Na you see kwe maundu mathiete na mbere macenjetie according na miikarire riu iria tukiri nayo ya nowadays. Tondu ungirora tari miikarire iria iraikarwo riu kiriu tira tuikara tene gicagi. Asa. It is up to you now. Riu wi haku 50 by 100 tondu migunda ni yagitemengirwo 50 by 100 na ringi hihi igana kwa igana. Na igana kwa igana ti kundu kuingi. Ukora kuingi ni ka 50 by 100 niko gakiri kou. Mugitindikana nako kahora no gagiaka gwaku gacoka geka atia wakihingira maica mathiite macenjetie uguo tondu uria muikaraga tene by the way ri
tigwa na challenges ile ciekuo riu ni tofauti na iria ciari kuria kwa Nyugicagi. Very different. Yes. Tondu uria muroka guikarania nake hau ni mundu onawe utoi ono coka kuigwa uria muriganitie riu nake hau ri kwao ri ni ruitugitu kuria ringi aciarirwo na hiyo kamenya waigwa kwina ka function kwao. Exactly. Yes. Ringi ona mutiwaine wega agicoka agagiuka agakirira agakiiga gwake na agacoka agekira kindu gitagwo security systems. Yes. Cia gwake zindu kuona agicoka rutonde gukienda gukirwo ri agithie ku mundu witagwo wa Magui zindu kuona. Yes. Agitia German Shepherd cia kuria meici zindu kuona getia kindu gitagwo German Shepherd. Yes. Na acoka ekira rugiri rwa kindu gitagwo Racer na acoka ekira electric fence. Yes. Na ekira kanyamu kage ko kekiritwo hau au kwira danger. Yes. Yes. Electric fence. Exactly. Acoka ekira gate gate. Yes. Irahingurwo na kindu gitagwo remote. Zindu kuona. Yes. Ati akwiriria gwake ri kindu ta second ithano ri akahinya kindu gitagwo thimu ikahingura thimu ekaria na kindu gitagwo gate. Yes. Gate igeka atia ikahinguka na ni akireithitie kindu gitagwo ngui acoka akiandika mwanake wa wira muno ni undu wa gugithambagia ki compound na ngui ni ithambagio na igacoka igatwarwo ki woko. I'm hearing there is a lawyer friend of mine was telling me that he's litigating a case. Yes. Whereby two neighbors wameletana juu sana wameletana juu sana tondu unfortunately ngui cia mundu uyu ri ciathie gwika atiri gutwarwo igeke atiri siwoko ri andu ikaige na kaingi twaragwo woko rucini ri ni irarire nyau yake yes membere cirorete irwo nginya kiria ayo ndu wa gutuiria uria nyau iyo andu megona mbia nyau othitanga nyau yaku ndirarirwo ni ngui ciakwa ithari aku rura aku cumuriganitie nake ena nyau ngui cia ngui kamikora nja ikaria andu itwaragwo nja na kiria na rici yes ciona nyau ikegutha igategeria nyau ikoraga nyau no iruma rimwe ciamenyita riu icio irite nyau agathitanga tiga guo ayo. Yes. No ayo no investigation officer atwerie. Yes. Under which circumstance yes the cat was killed. Igacoka ciro ni murute hau wina wakiri tondu riu ri the owner is saying that whatever, it's not just a normal cat, it's an expensive cat. Yes. Na people in don't by the my investor ginya ngui ukigigwa ngui ya mundu by the make. Yes. Ugwenda bia amegurita bia cigana na pesa cigana kana ginya maintenance yayo na maintenance riu ni nyau iritwo ni ngui on marageririe kuiguithania riu uyu nake akamwe ndukireke kurehere nyau akamuria ati urenda bia cigana cia nyau ndarenda bia ni kuiguithania mathari guithania uhoro wa mbeca irio yo aretia aracigana ngiri 8 oja ni extra ni foreigner ande arutitwo ko kai mutega wira uriku umite ate America kono gwitha gwate kiria tondu rutaga wira uriku kukwake New Jersey yokire kuma New Jersey na ndege ni nja gwithiite na ndege na ngui ciaku ni cia wa Magui ngui ciaku ni roko. Yes, he's asking for 8,000 and then now the owner of the dog is saying hapana. Yes ena nginya maratathi arutite wakiriza je mwene arutite nginya maratathi makiria ma flight the shipment. Yes, ne kore hamwe na ngui akuri hatu jaji no igugie macio ige ona nyo kurika no gwenda igwe irenda ngirigana ria 20 nyau koratha kana indo cia andu ngoratha kana indo cia andu ukigithie kwa mundu ukore ni arithĩtie nyamu ĩrĩa ĩtagwo guinea pig. Yes, no kanyuru kanyuru
ukaguthega kue utule wiriraga ure mugunginya ni guka guko wathie kwari ukaumwo ni ngoro ukaririkana mbeca iria ukaririkana mbeo oni mbea mbia iria uretio mbeca iria wititio ni undu wa kanyamu kau now there you go na nduwe na guku gicagi by the way nyau ngiarirwo ni kindu gitagwo ngui na gutwike ati ni nyau ya Saimwe rarirwo ni ngui na rarirwo ni ngui cia kata gutie korwo maundu maingi no ogwetha nyau kunengera kanyau kuria guciari na no nyau ici igicagi itiendagio ni kuheanwo ona mundu oigua akiuria no urenda nyau yakwa ni iraciarira twi hau turanywa iria taki exactly no urenda nyau tondu riu nyau ici nacio ri tariu okorwo riu ni teo it was unfortunate that it was out tondu maita maingi riu nacio nyau gucikora ati ni yathie aingatithio ni ngui yario exactly tondu nayo ni kiu kuhambirira nayo kiria yekaga ri nyau iria yariagwo ri wakoraga ati ti nyau ya mucio cio aca no anyita ringi ni ikiguira kwina itega ya gicira ya mbeu magare na ni yanyu yathie yario tondu riu nyawira twareraga ri wakoraga itindaga hamwe naki na ngui itindaga hamwe one ukoraga cigithwana kwina heho cia kunjaga ci ciothe hamwe kwina heho rero nguona riu thaa ici gucoka wigua ati ni ndangura ni bahudi rathi cenjetie tita tene ukuriyo kindu na kuu kwanyu utari weciria uhoro wakio na nginya omake uriga gukai mundu ucio atari mundu na kana ni ndu uyu arakurihia niki kiu arakurihia tondu ukirareirwo hare hanyu gatundu ucoke uke mundu arakutwara igoti ni undu wa nyau ati ukona wina thamanji if you by the way ndu ati igoti ni undu wa nyau ati hena wina cira wina guo wa ngui ciaku ni ciarire nyau ya mundu ucio na riu andu igoti thikũ ici makwandĩkagĩra SMS ukamaga na weciragia ati ni gacira oro uguo werwo ni mutumia waku amwĩria ukimwĩra ai nyau ni augire ngi kana tugikione nyau ona tungimwĩre nyau ithatu haria bypass akiri murata wakwa wina nyau iciarĩte hau kirabu kiria tunyuaga no ndimwere tutatu hau ugathii ukaigua rugano rwa nyau ina nginya history ukaigua guka wao wa nyau iyo ari thiini wa kiria wa Titanic na ni ahotire guthambira akiumira 1802 Great ena history njau iyo no ria yokire urarutirwo nginya kago manifest makurehe ki nyau no ria akinyire guku ana riu you don't know ndoe mundu ucio njui tondu we urokire uraka na ni mundu turite America ni Jersey arokire akigura na agia kana akiwara kiacoke Kenya na nacoka na maundu mange mutiowaine ona mutio ona ungiurio wega ndumui wega aragwetia ngiri 80 cia nyau na we wataraguire iramirire uturanire no atugurite twitwana 15 are kugirira turagenaga uria uthithigira guciethera maindi athiro kuria bypass na rura igwo ni nyau that's why tuginyadetie na maisha hau riko gwo ni menyerere make sure we sawa mutirakurutana no cio muriganiti no koragia rithagia ki tondu ado kona tunyuru ado kona tuindo by the na watu ni amage jabu peti iria koraga andu makirithia ukona ati nyau ici ake atiko ciakeirwo nginya gatanda tareke kuria tari mundu andu aria marutaga mauma uko magathie ringi Saudi Arabia ri magakendikwo kuu ri wenda kunjira mundu ucio no ari mundu kurithia nguru aca ne kumirithia wega muno gwake kurithia wega muno ucoka igwa ati nguru yake raimire njera rio ni tugwitu ria twaku twitagwo Bosco na kiria na manga na Tommy tu turamberire bas ukaigirirwo biru hau ukona ukinyita ruru rwaku rwa ngui ciothe wendie itingĩkuhĩrĩria mũhuko wa nguru kĩnyamũ gĩkĩ koragwo ĩna gĩkuĩte itingĩkuhĩrĩria
mundu ucio aragutarira agakwira ndamiruthie gwa KWS anganjikaga ati angagatagira mwaka ni ndihaga marua ni huragwo ni heagwo cindano anga yake irite anga ki ni ukaga kuroroka ni ndimitwaraga thibitari agakwira maundu macio mothe na trauma ya gukorwo ndiri mucio ucio riu ciana ciake ona itiraria nuna ciendete nguruwe trauma na bia nuna ciendete nguruwe ciana itiraria yes umenyerere tondu ramenya thiku ici no muraikarania ti ta kwanyu gicagi aca ati okona ni ngui icio cikoci ona ihingagirwo umeonaga yukaga kuria kwanyu hwaini nja kana ugakora ati yahingurirwo yukaga kwanyu ni waina na cianyu yes riu ti uguo umaga njoka miona andu maikaraga uguo no konaga nginya gate ni yo yenyewe ni ngirite thitima yes ehingire ndumoi akugwa iwa ati kugwe mundu witagwo Julius kana nuona ngari yake yaingira nuona yatonya na kauma no korwe na nyau ya 300 nyau cokereo ni mibi yaku ngui ituraga ciethwaga thuya icio cia miria ati kiria kiari ya nyau iyo ni mibi na ngui icio ciaku no ngienderia u yes ona ungienderia muvi riu muvi mugienderia u no wone muthungu kwenderia muvi uyu ni wona muthungu umwire itagwo dingo mwene akuma Australia nicio ngui iria njuru muno iria kangaru ga mundu gwenderia ngimutie kumwira na nio ngui mithemba yothe ucoke wethe ndagitari akwekeria marua certificate eri cia kiria wamenya ngui yaku yaigua uru iriaga nyeki yaigua uru iriaga nyeki nene yari ya ndai yaigua urunda yari ya nyeki gataika ene oramurera marua ukamwira icio thecithĩtie ndwĩ kĩndũ ta thecithĩtie ukamwĩra ciĩtagwo dingo ĩkometie matũ ũguo icio ngui icio nyingĩ gũtirĩ ũkĩragia matũ nyingĩ nĩ cia gũkomia matũ ĩkometie matũ ũguo no ngĩmĩhe kĩ ngui ĩyo ũcoke ũigue nĩyo yoraga nyau ya 100,000 ũretio 100,000 nĩ ũndũ wayo ũkamĩona hau ũgĩthiĩ yakone kahiũria mũting'o ũyũ na ĩrarĩire nyau ya 100,000 nĩkĩ kĩngĩgiria wethe mũgui nota ũmĩũrage nĩ ũmĩhũre ũmũka ũtukanĩirie kĩrĩa ũndũ ĩtegũkaya tondũ ĩragũtwara hathara na mũigoti-inĩ na nĩ hathiri maũndũ maingĩ aca na mũndũ arakwĩra mbaithe o quantify ũguo waiga kũhinyĩrĩrĩka gwake kwa ngoro gwa gũkorwo atĩ nyau ĩyo na ndĩrĩ ho na ndakamĩona rĩngĩ na nĩ trained agũtharĩra atĩ nĩ trained harĩa ekomaga gĩkeno kĩrĩa ĩrehagĩra ciana hau mũrera na mũkau nĩkĩ ũcio rĩu aratũgia nyau nĩkĩ kamũcemania igoti-inĩ ũkaigua maũndũ akwĩhũrie njanjora no gũthikĩrĩria maũndũ ta macio yokire na ndege nyamũ yokire na ndege na we ndũrĩ wahaica ndege yokire nakĩ na ndege na nĩwe mũriganĩtie nake hau okire akĩgũra mũgũnda na agĩaka na mũtindaga mũkiuga ũrĩa akire kĩnyũmba kĩnene gĩa gwĩkanithia na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ marĩa ndaceranagĩra na andũ itũũra ngui ciaku ikaima igacemania na nyau yake ikamĩrĩa baci mũndũ wa mbere gũkinya hau nĩ Cibũ ũkona Cibũ agĩgwetha nĩ Cibũ ũkaigua Cibũ akũrĩa hello kwana atĩa ndiĩ na kaũru ndũkĩrĩ o kuo ndĩkuo bwana chief ndiĩ na ũru no heka kisa kahanĩka haha oha haha hanyu ũgecia he mũndũ oragĩrwo ũgecia nĩ mũndũ oragĩrwo ngui ciaku-rĩ nĩ ciarĩa kĩrĩa nĩ ciarĩa nyau ya gũkũ 56 ũcio mũriganĩtie nĩ 56 57 nĩ ciarĩa nyau ĩyo ciumĩte nja ciumĩte nja ndigũkĩmwetha tũkĩarie rĩu ndwĩ nyau no ngĩkĩmwethere kanyau kangĩ tondũ
Leo ni is very unfortunate ati ni guthiri uguo. We mwethe mwarie. Mwethe. Kene ngumwetha ndacoka ri. Niguo. Maybe in the next 5 minutes gukorwo hau. Mwethe na kungikirituha no unjite. Ni riu ka nyau cibu kungikirituha atia oro wa nyau ndui. Atoti gukiendaga ati nguikia cia kuikiria nyau yake ri. Ni kuigua ndaigua kiuga nyau ni akuma New Jersey. No. Nyau. Ona muthemba ureiga wayo ndina nyita wega. Ndina nyita muthemba wa nyau iyo. Reka njukai. Njigwe kana ke kuhurira mwanaka wakwa ngeigue gwathi atia. Ndi sawa. Ucio twaraga ngui. Atire bara. Basi ugoka. Yes. Ondo ona ndukamba gutindanira. Nyau niki. Riu nyau. Ana utindanira. Asa. Ndugitindanira. Koria mwanake niki. Ndutire ngui njai. Nayo nyau yakorwo ija ngui cia ndindeka nicieka atia. Ciahota ere kithukia muguoko-ini. Anyita nyau yoraga. Ukamwira na nyau mwatwara ku. Mwene ni amioire. Okay, wonire hana atia. No nyau. Ka nyau tu. No nyau. No ta ka size ya kare gaito. No nyau. Okay, ni sawa. Watiga no horo riku. Ucio. Ukera nyina ngari atiriri. Ici ngui nacio. Ici ngui nacio ni ndaigua ni ireire nyau ya guku 56. Ni ireire. Na gakuria ayo nyau. Nyau ndui undu ni mundu. Nyau na tongi mwethere hekire he mutumia ubundregwitha kuga wena tunyau. Arenda kuheana. Ndumurie kana ni kwenda. No horo cio kamba gwika atia. Mukao pray uguo gathira. Ucoka kuhurirwo marua. Ucoka kuhurirwo thimu. Ukaerwo ni mwanaka wa wira. Akora kuna mtu wako hapa gate. Anasema ni wa kutoka kotini. Anasema nini? Ni makaratasi yako nayo amesema tukupatie. Inasema nini? Hatujui. Anauliza kama ni sign. Ukamwela sign. Sign. Akuachie. Mwambie akuachie na usign. Aliokora mundu andikite affidavit akaiga ena mutwe mwega. I am a Kenyan age 38 years. Ina mutwe mwega. Living in Kibo Mole. Ugarigwo mundu ina mutwe mwega no aguthitangire nyau. Of sin my. Ugagira na nyau ituraga ire yagwo ni ngui. Ni taka yake ina ndui. Waririkana mwana cikithia nyau. Igatwarwo nginya irigo iguru. Ugathie kumuhurira thimu. Ukarigwo ukumwira atia riu. Wake ya thimu. Ukamuhurira. Ukaigua na ukamba kumuria etagwo atia. Tondu ndui. Unajua neighbor, tunaitanganaga neighbor na sijaijua jina yako vizuri. Ukaigua kwera I'm called Dominic Kevugi. Hi bwana Dominic, habari yako? Yangu ni mzuri, mae amuke. Ni kuna barua hapa nimepata na there is a case nilikuwa nimepata juzi, nikasikia kuna mbwa yangu ilikula paka wako. Sasa nikaona kuna makaratasi ya kotini, nikashangaa imefika hapo aje. Unajua. Na nilikuwa tumesema na mama watoto hapo tutatafuta paka mmoja hapo tukulete. Okay, fine, but you see, you guys never said anything. And you also seemed not very much to care. And still, on a further note is that you did not even come to console with us. Sababu ya paka bwana Dominic. Ukawa kwenda tukutane kotini. Tukutane kotini. Ne kuoma kamundu gakare ka tuthitangira ate nyau ngwici to irari nyau mugwararia kari gaku mundu kau Niko ndiraigua ati kwa kamundu koru muno ati kaumite ati kure katuire America miaka yako yothe niko karokire gathukuma karoka gwaka guku ende mumenya ona gatiri arata guku ende mumenya gatiri arata ko ni igoti ati mutiongire nginya ku console na ku condole na gutiri ndu mutiaririe. You never came even to condole. Yes. Tegu yanyu ni yale ya nyau yako. Ati you see, saa hii unaweza kuwa na namba yangu and I know how long maybe we were having it, but you never even sent a message of condolences. Yes. Hakirokoria. Kwale. Nyau. Mboga patala kwa tini.
Akiokera wakiri waku kira murathi goti ndu gucirira oya wamwe maratathi atiriri wakiri waku maratathi akarika gwoteri kaya andu nao muni angi iri njau akorege na mutiri handu hangi muri mwahitania akwira tondu uyu ni mundu ina fitina one ni fitina iru wathi wakiurio riu ukaigua raiga na nginya mental anguish yes mental anguish na he mwana wake urokira akauga mbutuku tondu wakwaga nyau iyo ndu wakwaga nyau iyo akakwire mugatinde kanai yes muico gathondeka WhatsApp group yes ugika atia ugekira nguria wa thogori hau tondu wetio mana ni mana nyau na mental anguish ya ciana ni mana ithuĩ tukaigua nĩ nyau ũrarĩ mũkarega kũruta tukoria Ngai twanginyire atĩa ukaigua twĩrana na gũkũ tũkĩnyua ayo ti nyau rĩmbia rĩkũhaka mũndũ kau kaharĩte no ũngĩgũtwara igoti-inĩ agakũrĩhie nyau Jordan Cole. inaga na ikiuga uria manyitanire na muthuri wake cio ni mahikanirie by the way athurire ke nguire ni arume ndigagwo thina okorwo iki ucio manyitanire na makihikania na nwe andu ni makiriaga mikakati mwakira na riu even before we start a family niguo tungienda gwika na nwe mendaga kugura nyumba icietagwo atia flat ici taicira goke uku cia nyumba cietagwo ki ya affordable. This is your housing. Like they do na. Ele mukera na atire what we are going to do. To combine resources. Wanyita. Magure apartment. Magure ka apartment. Yes. Ogona ru ni reciria riega muno. Riega piu. Riu igone mahikanitie. Eni. Magicoka magekira mageke gwate mageke thie ifengi na makihigura account. Yes. No ru mahitia maranyo na ndronire mutumia ucio akiaria ri. Megerire ati no mundu o mundu no arute bia o matiekerie re fixed matiekerie ati no nginya makorwo meho mari signatory o mekerire mundu no eke atia no arute riu no akiona kindu gitagwo kwima araragia uhoro wa kwima mutumia ucio akaiga ati ona nginya akindaga cornrows ire inyitagwo tumatuta nduona ndangikira kiratu kiega palm ya 6 inch ndangikira yo acoke agure designer goggles maundu macio mothe eriragiria akaiga mothe ambire akimaiga kado nigetha mambe masave mahote kugura apartment magure kindu gitagwo apartment ndio kuona na ni maigaga bia ciate matia cigaga bia no mareka atia no maraiga na kwiyuma kuu kunene ukonaga mutumia we ni arathukuma na kado nao ni arathukuma na mbeca magathia makarwa makorwo no ireka atia no iraingira na no ni irakuhiriria cia kugura ki apartment riu cia kuhiriria kuria meciritie mekugura ri muthuri ucio no wekana mwanake ucio no wokire akimugarura akimwira he handu hangi aronire riu kundu kwegega na kira marabatara ni mongerere kindu ta maybe almost 2 million nona magure riu ku kwegega na akimutwara na akiona uhatiri undu ungi ni kwirutaniria nona nginya mwiritu by the way agatukora gwationa haka makeup ira cietagwo cia gikiro giake na no ni makiendaga gucera thiru kuona ona makihinga nginya horo wa guthie gym na ndui ona handu hothe mbia irahana ta irauma na weekend by the way gukoragwo mario mucie nona weekend mario mucie magathie makagura ndi arataragiria by the way what they used to do araugaga akauga nginya mena muthuri ucio ni merutite gutuma burana nginya muthuri ucio ndo pass time ni etha mati ku pass time na guthaka to game riu akonaga wendo wisa muno makeria riu ri arakira arauga riu thina wokire atiriri mbeca cia kwiriria gwika atia cia kwiriria kuigana na muthuri ndekumwira na ndegucenjia athire akiruta mbia na akigura kundu kungi apartment kundu kungi tiga riu ndingi gukwa muonetie riu kungi riu gwa gatatu kwathire na akigura apartment na agithama akiandikwo
muthuri no we andikithia apartment eta kwa apartment kana ita hote kani flat ka ita go nyumba icio iguragwo akiandikwo na the most unfortunate thing ni ati he left agitiga mutumia atiga mutumia rira mutigire ngithe mutumia tiake mbiriru gukimwetha kwambia kumwetha and no akimia riu ukambia ukihuthira nginya kindu gitagwo borithi and then they found him kuria riu athamire after 2 months niguo mamunyitire and he was already married the guy was already married was living with another woman. That was so fast. It was not even fast. That it was still in that man's life. It is lightning. Yes. Akoragwo muturire-ini wake nginya kiambiriria mubango wa gucidokono wa mwiri wa gwika athiriri ona watumia ona mangi makoragwo angi nao mago me sawa ona muno makiria ni urenda kunyanirwo tuhingure account ni nyina wa mburu na wina rutha rwa kuruta mbia icio atariho etikire kwandika hau ati nie ndi Saimo wa mburu ati no ndute mbia icio ndi wika atariho atasainite ucio ti nyina wa mburu rendi mu ucio ni akirite hau ucio ti Jenisi ucio ni nginyonire gitwo Bebe Boomers ade Bebe Boomers ni alikuwa ho ama afote kidu kija 67 ona matigegeragia muhingure account mwe joint ucoke atutwike ati mundu mwe no arute mbia ikire access akuikura joint ati tondu ati aka ni muthuri na mutumia ati ni mwendanite ndwi mundu akuhenagia no ukue ukaria ni wakamtawira muritu ati waguthia death certificate wakwe ni death certificate wori kuinge kwira ndio na ndigĩtĩkĩra ndino ngiatu caire tũrĩeri ona ndigĩtĩkĩra tuigage mbia ũngĩgĩũka wetha ũnjethere mahĩtia mũthenya ũmwe no ũrute mbia no thi ona to ũguo thĩna wa ũyũ nĩ atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona kĩũria kĩrĩa ndĩreyũririe after that story is how this guy was able wanyita was able kũhikania na every other time mena mundu uyu weekend me hamwe nginya atene yarutete nginya gutuma ni yarutete na game na guthira magithaka nake hau yes no do the means the what do we call it the means justify the end the end justifies the means the end justifies the means thitiguo so kiria we mundu arorete it is the end koguo na corona okay ona korwo ni meragwo meikie mwaki-ini mundu akiumiraga ri he was ready toni aramenya end game rake ngwire gwi tuthuri wonaga guku wona ni ngiona tungi no ukorwo ni utui weekend ungikona nginya muthenya wa Sunday gagithie kwamukira no ugi atiriri no ngira ugi atiriri gakogeka muraika gakarengwo mathagu no game yako ni ya Monday nginya Thursday game kari wanyita na tu ni tucoka gutuma atumia manyitwo ni heart attack gathiete guthikwo gakua gukatwikaga ati ona gwe mucio kigarari naguo wina ciana igiri no ratwika no cio nitaguo meini riu mutumia agakira kori atiriri atia kana maheni utingikorwo ndangitikia tondu kamuthee gaka gacomoka muthenya wa Monday nginya Thursday kena family gikahea quality time Friday Saturday na Sunday muthuri ucio gwake na muthenya wa Sunday hari ugo kanitha-ini ona na makiuma kanitha maikoragwo ni family day matinde hau na ndukona nginya thimu-ini akihurirwo aca na ta imagine no araruta ciana maternity mutumia uyu ungi metagwo smooth operator ni oru no uyu ni umwe riu turari uhoro wake smooth operator
mundu Monday to Thursday gatareke ngwira andu acio ndi oru acio auma wira thaa 2 acio ra kana auma nyumba thaa 2 agithie wira by 6 yo na hari nyumba thaa 1 thaa 2 kaingi na kaingi acio macokaga thaa 5 cio tuku ni thaa 5 kuringana na mawira mao ri na situation yao ni erire mutumia ni between Monday and Thursday me am okay yes wanyita no ndi Friday Saturday na Sunday I'm here yes ona gitwaraga mutumia nginya out akona igongo na mathiana mutumia na Friday me sawa ona ndiraga mutumia uka ugore hana you just take Uber yes uka ugore hana na hindi yo Monday nginya Thursday gathakite game ciako ciothe geke Abu Road kana family wengi Ora mutumia hayo okay de kirafu de kirafu by the no kurike ndirarikia then I'm coming yes ke apartment imwe ku ni kwa kali bana ngene kugura kagurite yes nyumba yo na family iwegi ku ni yes aicoka karingathe ndwi na tuthuri tukuga goro uguo tutai na habari karingathe Wego hii nyino na niyo ni kuri family ngi wenu mutumia ndarari habari akage atwirite ugathika kau kari nginya na ndagitari yes ndagitari wari mutumia ndagitari munene no wari mutumia wa keri yes gathi yako mona thibitari no akiona gakuite mboga coko mboga igari murende ko postmortem hena mutumia ongena ni ndagitari yes ararira kumukira inywe ni ndagitari mwakira mukorania hau mwacoka mukaigua ona maikarite nake 10 years yes ona na ciana igire ciake aria mararuta uira ona wigwa mundu nyumu yake mutimo we eto thuri tukagwa hau criminals no criminals yo ni kavanaga ona igire ngo kala icio ndingiaria family ma area mama ke nguire mararira mutumia ucio ma wa mbere mararira ndare igwo ndu tocio yes ona ndare suspect mukeragwo ihi agaikiraga kiuga ihi ni tugike DNA uri rero tugike DNA ake ona ni kwaro ucio yendia na thona ciana ni ngarehe esa go dikora muziara kora go tir modo tamui brother and sister sawa basi vitamini akaweka ukawa yego nilikani horo wa cheza sita